Aya, good. Nitwacoka rĩera-inĩ mheshimiwa rĩu twĩ on air. Nitwacoka rĩera-inĩ mheshimiwa. Nĩ wega gũkwĩra. Twĩ rĩera-inĩ rĩu nĩ maratuona na nĩ maratũigua. Koguo ũndũ wothe ũkuuga kĩũria gĩothe ngũkũria nĩ gĩkũiguĩka na gĩkuma kũrĩo na o rĩngĩ rũcinĩ rwa kĩeha gĩkuũ kĩa mheshimiwa Paul Koinange mũmbunge wa Kiambaa ahurũke ũhoro. Ararĩ mũrata witũ, ararĩ mũciari mũno. Nĩ aroka gũkũ na tũgacira maũndũ ma bũrũri ũyũ. Nĩ ndĩraigua ona nĩ ndĩtũhĩirwo oro hanini. Ũhoro wa kĩeha mũno. Ũhoro wa kĩeha na ndĩreciria ona ithuĩ by the way Kamauta mbunge tũrĩ ahutie. Na nĩkĩo ũrona kĩhingwo tondũ na ithuĩ ona rate itũ ya positivity is very high. Tondũ nona tũrĩ aingĩ thĩinĩ wa rumu nini na nĩ tũra interact na andũ mũno. Koguo nĩ ũhoro na ithuĩ tũgũthĩte mũno. Itatwĩra atĩrĩ mheshimiwa Martha, tiga kwahingirwo rĩ haria last year mweri wa ĩtatũ ciana ikĩinũka andũ makiuga rĩu ciana cioka mũciĩ kĩ maũndũ maingĩ akwĩ mwaka mũgima rĩu ningĩ nĩ kũracokire kũrahingwo korwo gũtiekirwo ũguo rĩ hihi kũngĩhana atĩa? In fact ũngĩririkana Kamau tondũ nĩ njikaraga committee-inĩ ya defense na foreign relations nĩ twatĩte CS Omamo thĩinĩ wa bunge na nĩ twamũririe hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩrĩa yokire ya mbere yaumĩte Guangdong na Guangdong nĩyo yarĩ the second kuma Wuhan gũkorwo ĩrĩ epicenter ya mũrimũ ũyũ. Rĩmwe nĩ ndonire hau nĩ twatete raini na nĩkĩo twamũkapeta kaka tũkamũria ciũria nditũ mũno tondũ mawoire that time ũhũthũ na mũrimũ ũyũ nĩ twamenyire nĩ kũrehwo ndwarĩ bũrũri-inĩ ko nĩ hihi nĩ twekĩte na tũkaka ũthuthuria that time tũtingĩarĩ haha twakinyire no rĩu rĩ ndĩreciria president aroririe akĩona economy nĩ manĩ gũcaba no ningĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na andũ a gwatha gũtirĩ kĩndũ gũkorwo nakĩo nginya bũrũri na nĩkĩo oire makinya maritũ mũno andũ maraikara na ciana na reke ngwĩre andũ ma appreciate arimũ Kamau tondũ maũndũ marĩa monekana ciana mĩeri yo kenda twaikara nacio ona ithuĩ tũragia gũkahingũrwo rĩ andũ macoke hikuru tondũ wa maũndũ marĩa maronekete. In fact kũhika ndacia tene itirĩ cioneka ciana ciĩ cukuru koguo andũ makaheaga arimũ gĩtĩo nĩ wĩra ũrĩa maruta na hĩndĩ ĩno ciana cioka ciana airĩtu 10,000 marahirirwo kwarituha biũ na ndĩreciria no Ngai nĩ atwendete tondũ gweke ngwĩre Kamau ko twathire ũrĩa mabũrũri mangĩ mathiaga nĩ gũthira twathirire tũngĩathirire tondũ ona andũ ananja marigagwo matierewaga atĩ mũrimũ no waingĩrire Kĩbĩra no waingĩrire Isiri no waingĩrire Kawangware na tũtiarogotire mĩrĩ bara ndeciona Ngai nĩ atwendete na hihi gũkorwo genetic makeup itũ Ngai tu agatwenda na agatũiguĩra tondũ korwo nĩ ũrĩa gwahanaga Itarĩ kana kũrĩa kũngĩ nĩ gũthira tũngĩathirire no ndĩreciria ona thaa ici rĩ andũ tondũ rĩu nĩ manjĩtie kuona statistics ici to numbers nĩ andũ nĩgetha tũũndũ tũtũ tũreka mũgeta pati kwanyu mũciĩ mũgeta athuri mũgeta na karuhia hwaĩ-inĩ mũkariganĩrwo barakoa andũ rĩu nĩ makũbatara kwĩcunga mũno personally atĩ onawe ũkamenya ũkĩinũka gwaku no ũinũkie mũrimũ nĩgetha ona tũgĩteithania rĩ tũteithĩrĩrio na president no ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ Kamau ona counties citũ rĩ nĩ ihetwo kĩndũ gĩtagwo kĩgeranio kĩega tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ president akuaga mũrigo ũyũ woika no rĩrĩa kwahingũrirwo na akĩruta lockdown o county ĩka make sure rĩu nĩ radeal na andũ ake ũkamenya wĩna itanda cigana ta rĩu ona governor witũ na rĩnjũ nĩ ageretie mũno rĩ PGH na kũrĩa kũngĩ rĩu arahũrana ethe vaccine cia kũigana nĩ tũhetwo imwe no itingĩigana thĩinĩ wa county koguo no nginya ona governors rĩ makanyita itemi rĩao o mũndũ akanyitĩrĩra gwake tondũ andũ matingĩathondekeirwo Nairobi othe na matingĩathondekeirwo Kenyatta othe nĩgetha ũgathondeka PGH ya Nyĩrĩ ũgathondeka PGH ya Naikuru ũgathondeka rifaro ya Moi nĩgetha maũndũ maya makahũthanĩrio counties-inĩ na ningĩ maũndũ marĩa tũkucon ũhoro wa kũnyitĩrĩra andũ aitũ matikonerwo mũno thĩinĩ wa hĩndĩ ĩno ya ihinda rĩrĩa kĩng'ũki no nginya ona counties cikorwo na policy ciao na ithuĩ tũgĩthondeka citũ haha Nairobi na National Assembly counties nacio ikarora maũndũ ta ma licensing rita rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyihĩria andũ kaba andũ makarĩhio 50% makahota kũnyithĩra kabiacara gaku okorwo nĩ ga saruni okorwo nĩ ga kũruga tũirio twa kũpakĩra andũ magĩthiaga makanyihĩrio marĩhi macio ma kũrĩha ma license nĩgetha tũmahũthĩrie mũrigo koguo ngauga no nginya tũnyite itemi ritũ o mũndũ harĩa arĩ na ningĩ tũheane solutions harĩa ona ũkũngĩteithio kana ũngĩteithia mũndũ ũkaheana solutions good na tũbuate mawatho marĩa twĩkĩrĩirwo mawatho kwanja nginya ngari-inĩ cia matatũ tondũ andũ rĩu ona matatũ no nginya matuĩke frontline na niĩ ngiuga ũguo tondũ matatũ nĩ ciatuĩkire organized na SACCOs na bodabodas gũgĩthecanwo cindano ici twauma ya 58 na marimũ na mandagĩtarĩ
ari angi twagire kuhutia ni public transport andu aya matumawe through SACCOs ciao matatu ndereba gathecwo na ikanga riake andu anduthi nao tondu mari ona masako mao ri makaheo priority thiini wa guthecwo cindano ici tondu ni marakua andu maita maingi ukui wa muingi tumahe priority nigetha nao makorwo makinyihanyihia transmission. Thegio mheshimiwa, he mundu mwe wa itura riaku ekunjirite uhotene muno ta thinacara woka ngurie kiuria akoragwo e muthigari ni muthigari reke ndige kuga niko no ni gukugira tutari mitambo-ini na ni ahuritwo transfer akarehwo girigiri no munene wa kuwa ri ni ararega ukegirigiri no ni mwanake wa girigiri ekunjirite kana umuteithia wa mbere ngwire kama ni tuigua maundu maingi ta macio no otoria mundu ta mwarimu andikagwo ukerwo no uthomithie anywhere ona muthigari no urute wira kundu guothe to nginya urute kwanyu no riwe ni muhe transfer to nginya urute kwanyu no urute to nginya urute kwanyu na thigari ni ire mawatho macio no nginya kurutwo signal na ni ndiwe munene wake na ndimuwe na ndiwe gitumi kiria kiratũmarege kuruta signal hari communication iria marutaga itagwo signal gakinya kuri urathie ugathama angiko ni uhetwo transfer koguo ri ni ndingiruta signal tondu ndikiruta kwa borithi na ndiruta wira ucio koguo ngwiciria agereire kubuata njira iri ciagereire tinie tondu ndikiruta kou arie na munene wake amwire atume signal uria kwagiriire angiko ni mane ahetwo transfer no ingiuga atiriri to nginya urute wira kuria ciareirwo kana kuria umite no utumikire bururi o handu hothe na nikio kwiragwo ni utumishi kwa wote wikuoya mwihitwa wa biraro kana wa andu aya uniform wagirire gutumikira andu othe no gutumwoko nginya gutumwoko ni thirikari tondu uguo niguo muhitwa anyugi kongerema uguo kongerema uguo ndikwenda kuga kongerema uguo tondu riu ri ungikiremwo mundu rikukiri njira iria kiugaga akoya moko akauga ni ngikondi kuruta wira girigiri ri ni ndaigania na ndireciria ni andu aingi muno magakitha mawira kama utondu tariu ni kuroyairwo thigari na jeshi aciana irira umirite gwetha mawira macio matirenda kumenya kana gutumwo kakuma kana gutumwo dadab matirenda kumenya marenda wira tondu marenda uboco wao muthenya. Good. He mundu ajira ati he kundu gwetagwo Karunga na Kahuho kuu ri kuna horo wa andu kuraga na insecurity iguru Kahuho Karunga ya Karunga no Kahuho igire kuri ya Kiambogo na kuri ya Karunga na Karunga tha ici ri twina police station hau kana police post na challenge ile tukoretwo nayo ni ati makoretwo magikara nyumba ni hindi turamakira borithi njega na ni turakire kindu gitagwo office ya ACC hau cokereria kana ya DO aria metagwo DO tene ni kuga ati ni turenda ona hau ri hangiongererwo borithi tondu ni harathi hakiandanduka kana andu ni maingihite ri security ni gukorwo njegega no kungiko kwina issues ri ndireciria bado twina thigari tondu nyamu ni arutitwo ya Karunga ni arutitwo hindi no kwekagwo reorganization ya police post na ni twatetire muno tukiuga Karunga population iri irikuo ni kufatara gukona ugiteri wa kuigana na tukiaria na UCPD na tukiaria na nene yao na magitikira gucokia post iyo koguo bado no irateithia na ni tugithiathia no tukurehe ona haha cokereria nigethe huthahuthiria ria wira nigetha wira wao korwo uri muthahuthu. Aya good he mundu roria ndikana gike ni giaku kana ni ati kama uturiria mheshimiwa Martha uhoro wigie kurihwo pending bills cia National Youth Service kwa andu marutirira kwa youth na matie mari ni kiuria ngimoriria bunge kana atia ni kiuria ingiuria tondu nejwe president ona ni arutire direction na directive na kiuga pending bills ciothe ituike cia kurihwo thiini wa idara ciothe cia thirikari na ndikwenda kumithie specific to ndio ni kiarauga horo wakio no kungiko kwina icio yothe by the way na niwega njire andu taru irari he mundu randikire marua arauga ni akubatara andu mekagirwo kindu gitagwo uthuthuria wa meciria utanaheo license ya mucinga na ni mundu kiumbe ti mbunge akandikira mbunge in case ina case ingienda kurehwo thiini wa mbunge ndireciria katiba itu ni hete public hinya munene muno mataui ona ngiandikira clerk thiini wa mbunge ikinye kwi mbunge petition kana ikindu kingi kana ona ni nyandikire ona Facebook kana kuria kungi ni akunyita angiko ni kiuria kingiurio mbunge ndingiega kuria. Haya good he mundu tagwo Mwaka wa Salga Mwaka wa Salga kwa muno na oso ni muikari wa gwakwa in fact ni amwe aria twaheire thitima haria Kanyawa muci wake mweru na ni ni fan wanyu muno thiini wa Inoro uguo ni murata wakwa muno. Asante ni message ya dekajira good work mheshimiwa wangu tuongeze bidii.
kabisa. Haya, mundu ucio ungi ni mundu etwo Anthony Mugai, ona karagweta mweshimiwa wangu karigwa witaga arauga kama ungethiria mweshimiwa wangu ni mundu wako nake ucio Anthony Mugai kuma hali ya Munada. Personally I'm proud of your good work, keep it up mweshimiwa. Na uririkane kabiro karia ka thibitari message yokaga ogu ndikwenda kwanjia gweterio mathire ha no ingiuga uguo niguo message itomago no ingiuga eyo ni uko forwardira twarikia haha oko hena kaundu ka biro ni uko forwardira na Kenya ndike namba tondu ona da hinya haha cigo ka message nigetha ngikungiko kwina issue ri tuhote kwaria off air kana tuma haha mekaga uguo ni kama une tukwendete muno wi Inoro wi mwega muno no riri kama ugugaga atiriri riu mweshimiwa wi mwega mweshimiwa unurutite ira tukwendete muno no mweshimiwa ri dina gathina kariri ungethoma 48 laws of power andu maugaga do not appeal to someone's mercy, appeal to their interest. Riu abaga agakuhaka maguta wega nigetha ugoka haria agirire riu agacoka nona ngoro ega kena ukagwa masajo ni strategy riu ori mweri akagutha na ndrenda njuge kama guko kuri undu tukwenda kufuata muno ni bills nona bills cia thibitari ni irituhiire andu aitu muno. By the way ndirecia kuri muthenya gutari na harambi constituency yakwa na ni njua nginya hecimu wangi koguo no nyende kuga tondu ni tuhitukagia mawatho mega muno tondu ni turahitukirie watho wa NHIF Act urasainwo ni president ona ni ndahitukirie watho mwe ira by the way witagwo Employment Act na ucio no andu aria matahota kugia ciana no mari andu aria metaka kindu witagwo adoption ka kugura ciana ucio na nyoruka twariririe ndio katwariririe koguo no njuge tondu mawatho ni tuhitukitie mega muno andu aria mahetwo kamwanya thini wa public service ga gutumikira muingi NHIF ikoro iri effective na ithuire ngai atuteithie tuhote kuiguithia andu aitu marihage onoko ni 500 mweri nigetha wiga kunyitagirira hanini onoko ti yothe tondu njui urito no ikariria andu muno ndirecia kuri mundu kuri wodi tutaragia na harambe cia mirimu nginya last week twari hari handu hetagwo Gitangwanyi harambe ici cia thibitari koguo ngeciria maundu maya ni maingi no na ithuĩ tondu turahitukia mawatho megari na wale mara implement thini wa executive moe murigo ucio tari wao njuragia rimwe ndioragia tiriri tondu tarinyo atongoria ni maumagaraga muno guthigweka benchmarking ruraya mathina ma ni makoragwo kuo by the way maundu tamaya ma thibitari by the way covid oko kuri kindu ya tuthomithio nayo ni ati by the way to nginya ka benchmark ja tondu tutiragithie anyway in fact taruri wakwa ri ni ndira hostete ma CDF mangi magioka benchmarking na rockist na ko magioka kuona uria ithu turutaga wira tondu guo niguo kwagiriire ti ati na kuria nja kuri maundu mekaga magic kana maundu ma magegania no ndreciria naguo ri tutikamenwo na twimene ndreciria ni tukoretwo tukirwa okahora na ikinya ukorwo tukiimprove maisha ma andu itu tutingigerekania na democracy iria nyingi ta US andu mena democracy miaka 200 koguo turathio kahora no ndreciria kuringana na haria tumite tiho turarira no ngirora guthi gukiagagethira kuria kwari ngirora uhoro wa urigitani tariu kuria Ngeretha ni kuri nderagwo ni mundu wa National Health Commission yani ya kurora nona teno itu NHIF ati we wathie thibitari gutire mbeca uretio wathie thibitari urigitwo na winuke ngarama yo ni ndihe ndireciria ucio noguo uhoro uria NHIF yendaga gwika no rukiria twikaga ri ni guthia gukagia na andu magakoroka ndiu kana ni gukoroka kana niki ati waheo kamweke we urenda kwamba gwiciria uhoro waku ukariganirwo ni aria angi no ngiuga atiriri ni kwegega kuri mbere kuri uria kwari mbere tariu na thirikari already ni twahitukirie thini wa social care kana protection ya aria mari over 70 maheagwo kanyamu kana NHIF ya kumarigitaga ukuruini no wakora implementation ni tuhitukitie no thirikari ndiretikira kwambiriria mubango ucio no ungiambiririo ri ni uko wi mwega no njuge atiriri devolution ni hotete kureharehe maundu maya taru aria mathia PGH teneri na ikururi ungithitha ici ndungitikia especially aria maraheo ciana urathie ni ndirathi my friend umurathire araheo mwana through CS ukainuka nduri kindu retio na nduru ugakorwo ni kundu ni kwagagirite titoria kwari tene woka taru girigiri andu mathiaga CS na Ivasha tha ici kwina thieta already no wikirwo operation hau koguo akora maundu ti uria mari mbere ni guthiite ku improve good geithika muno Mwangi wa Hirare njuga kwanyu ni njoro no ni ndakiona ni wa kwanyu ni girigiri tondu wajira Mwangi wa Hirare hapa kama ujuriria mweshimi wa farafara ya guthie gwitu Eburo igakore njuga ka Mwangi wa Hirare no wa njoro kama thamire girigiri Mwangi andu a njoro nao ni ingi gwakwa by the way na nwe muriganio kiritha ona njoro turi o muhaka-ini tunyitanite haria hetagwo mahiga turenjire mai juici ala hau kia njoya ni njoro
na woka mahiga ne girigiri koguo no muhaka-ini no fareo aroria ri already contractor ri ground ya ku maintain na ne ndamwira ndauga kuri sections ciari njuru muno ciari na mahiga ati ona waita mara matiraikara na kau ni turacikoroga hari athome guthii uguo ni turakoroga nigetha fareo korwo injegega kuri uri irari mbere. Aya, good. Ati cokere mheshimiwa ngatho ni tondu wa thitima ona gutuka ti kundu guothe girigiri gukire na thitima he kundu kwingi muno gutare. By the way ni kuingi kama utondu nguciria ngiingira ri ngiingira wathani-ini uyu wakwa kana utongori-ini uyu wakwa ri twari less than 50% na ni nduite muno ni twikirite thitima nyingi muno no bado ndirakinya nginya 70%. Koguo ingiuga bado ndiona itena ria guthie no ningire ni njikirite kuringana na mekeo tatu ngoretwo kuo ri njikirite nyingi kuriria nginya yekiritwo mbere. Haya, Salmia Muhesh tunamtambua kwa kama vijana kwa kujenga TTI. Etereirwo muno kama TTI yo it worth 60 million na ni tukukorwo na courses nyingi muno cia kurehe mwana citu na iritu aria matarathie university tondu warora ciana irinyitaga C+ guthi na thiri ni oingi na ni o matigagwo icagi koguo mundu akaheo gakothi ono kone ga gutuma njuiriri ni uri tumaga ya neighbor ukaheo magana maku meri wakuka nunga gitunguru koguo ndeci akinguki giathirari ni tugukorwo tu mithonda thondekete na tukarehe equipment na gukirikia hi mwaka uyu kana next year ni tugakorwo tukiingiria andu na ni no nyende kwira andu acio metekere guthoma kothi ici cia moko ci mbeca muno na irateithia muno na mundu amenyaga bata wacio kama ona ta guku uri we ungigeria gwetha plumber uramenya wira wagite koguo ngeciria andu mahinguke maitho tondu wira to wakaramu wiragwo wira ni iri free ne mathomithia free kana muna rira ni rihagwo no ni tugire ciana cia mbere igana rimwe ni thu tukarihira through CDF nigetha twambe to set foundation yao kuma hau ni turiteithanagia na thirikari na already umenye kwina sponsorship ya thirikari ya 30 o mwana hari courses icio ni undu wa ku encourage economy no na ku encourage mathomo maya ma kothi cia ufundi kana cia moko koguo already tukunyitana na thirikari tuthomani ngikurora uguo mheshimiwa Martha uri o mundu mwethe ndukire na miaka yo mingi kinyitio mingi warora ona ndegwa miaka ya mamu wanyu koguo no otagweka mathabu warora muyuthi wa Kenya muiritu wa Kenya mwanake wa Kenya arenda ati arabatara ki ni mumeciragia andu anane waingi ndireciria no twage kumeciria tondu reke ngwire kama gutire challenge nene tha ici thiini wa bururi ta youth aya in their millions matare na mawira ona ni challenge ungijuria tha ici tondu gutire wira utakuri challenges ona we ni njui ni uri ciaku ni my biggest challenge ni youth iyo tondu mawira ni manyihite taru gwitu kwa andu mararuta kwa mahwa ni marugamitio tondu namo wira ndukinyite aria wagiriire ugathi ukona challenges cia mawira ni ndito muno na nikio ithu tugeretie ku intervene hanini uguo raigwa ngiuga tugathomithia andu ma courses ni thomithitie more than 500 thiini wa girigiri already aria tuhete kothi gacoka ngaria na some sponsors makamahe kone machine cia kwenja kana cia blow dry mundu agathia keambiriria kaundu koguo ingiuga ni turameciria level ya constituency na tukameciria level ya national tondu no kinya twikire policy haha iguru cia guteithiriria urutu wa biashara kuhuthia registration cia biashara ati tha ici no wandikithie biashara kivyako utakunid na economic business utakunid group oko ni uwezo funds icio taru ni last month ndaheanire more than 3 million kuri youth na ikundi cia nduthi cia ke aria maraiga nguku nigetha tumahe kindu gitagwo caution kana kumambiriria thiini wa maisha rucio rone rugakinya ru matinda makirwo vijana viongozi wa kesho vijana gutire rucio ni ithu twikuo na ni waingi koguo matikubatara tibetere rucio na ndireciria already ni maingirite ona utongoria-ini wathi ugakora kinya ma MCA mundu ina miaka 20 na ni arathia agacagurwo na akarugamirira andu koguo ngeciria already ihinda ni rikinyite na demographics kana uria tuhana population yitu ni waingi koguo matikubatara ati ona kwirwo rucio ni metikire ona ukwiyumiria tondu ningi itigikora mbacu mugunda oko ni utongoria-ini andu ni maumire na we ofe na ndugetigire propaganda tondu icio nicio nyingi na ndugetigire kuhakwo ndoro tondu wetigira nawe ndukaingira na ndoro ndegekiaga he mundu tagwo Benson Mwenda ni wa sekta ya ukui wa matatu ni turega gukorwo nake gukora njira Kamau wira mheshimiwa aga support bill iria karehwo ya NHIF ni mheshimiwa Kioni ya uhoro wa mundu kurihagirwo mbeca ciothe ni NHIF koguo hena ona ndutiri mundu ungifinga niguo utire mu tukurugutia utire ungifinga tondu tu uritu uri andu menaguo especially wa bill cia thibitari Ken wa Muthithi mheshimiwa Martha ni mbunge wa Gilgil Ken wa Muthithi ni wa kuria Murang'a andika message ina muyondo toro
ate ne wa Murang'a no kuona horo wa andu a Murang'a beauty and brains thank you no rure agateterithia ati mheshimiwa kuma Murang'a reke gwire kama no horo cio nangika campaign no wari okuo tondu girigiri ri tumite miena mingi kuri maumite Nyandarua kuri maumite Nyeri nikio raigua nginya cio maumite Kiambu magoka na maritwa mao tumite na tugoka na itumi ngurani thiini wa girigiri no guciarwo andu ni makioi ndihithaga njiareirwo Murang'a na ndrecia no kio arakigeria gukiuga uguo no tha ici turi ikaria girigiri na wakilishaga andu a girigiri thiini wa bunge na nikio takunyona siasa-ini cia kuu ndihota kuraga cia gwitu cia mucie iria ogwitheria thengi muno mheshimiwa ndenda riu ngi horo tondu ndona Reverend Joseph Kariuki ni akinya nigetha tori horo wa mambura ma thiguku ya Easter na nindakiririkana ukiugaga horo nimekumbuka Warembo na Kibaki uko na wewe ulikuwa hiyo Warembo na Kibaki au ni ndambirie siasa ciakwa of course kuma university na ni ngwirite uguo ringi ndari vice chair wa SONU thiini wa University of Nairobi ngigicoka ngiambia gikundi kiu getagwo Warembo na Kibaki riu ndecia no nyanjiria kina mama na nani na matha ya bale he ndu mwa notice ete weekend no turarete Jabeg na yari student leader kuria KU kugo mwanjagia mwe thukuru to in fact ingi itu ona ungirora mundu ta Wanga urore mundu ta Sankok urore mundu ta Mwauraiza andu aingi turereirwo ku ona wino turereirwo ku na Babu wino arereirwo ku tukarererwo tongori-ini ucio nigetha tukagia na exposure na tukagia na kuheo kindu gitagwo platform koguo ni njiraga ona ngiariria rutwa gwakwa ngamera you never know koguo rimwe riroro ya ona gwatuika prefect kana captain handu hihi kiu no kio kioneki kia rucio na ndauga uguo tondu ni wega encourage na aria methutha wakwa mamenye ati ni possible na nie ti ati ndaciaritwo kundu gutongu kana kuoikaine muno na riu ndi haha koguo ni wega tuka encourage nacio methutha ati onawe ungikona kioneki utikuri uria Nyong'o augire Lupita utikumakania kuria umite as long as we na kiroto asante thank you muno wacoka girigiri mwana ona kuhana uguo ni wega heane Pasaka ngeithi cia Pasaka neno Pasaka ndio muje ne akuhutia ne ndito tondu ni hinda iritu na tungiroririo na last week twendaga tuthie na mathigi na ngindu uria tumenyerete no ta ithu kanitha kwanza twendu gutiri thiini wa Naikuru thiini wa Nairobi tuge ni horo Ngai no agutuninira tuthi na mbere na kumwihoka na njire andu akwa meyumiririe ni njui kwina maurito maingi muno na ni tukumanyitirira haria Ngai agututeithia na ni njui rucio ruitu ni rwega kuri umuthi tondu Ngai agukorwo ari gitini thengio muno mheshimiwa Martha Wangari Warembo na Kibaki thengi muno Kamau ona ni undu wa kuheka mwanyaka asante njere kwa githijioka na tiga hande moko cirira hau mwena Reverend Joseph Kariuki na umete county ya Nyandarua mutungatiri na moka kwa rihoro wa thigoko ya Pasaka ndahutio rucine nege kukia Paul Koinange mubunge wa Kiambaa pole sana kuri family